Tũkiuge atĩa na gũtirĩ kũndũ ĩrathiĩ. Andũ anini na ethĩ nĩ mathirĩkĩte mũno nĩ ũhoro wa njohi na ndawa cia kũrebia. Tondũ ũrauma mĩciĩ na ũrauma mĩciĩ mostly nĩ ũndũ wa rejection. Mambo ya pombe katika Mount Kenya, tuko kaunti 10 na hizo kaunti, mambo ya pombe, mambo ya dawa ya kulevya na mambo ya bangi. Kuire nĩ tondũ wa njohi na njugaga korwo nĩ ihinda ta rĩrĩ ndangĩkua tondũ nĩ angĩtigĩte kũnyua tondũ andũ matigĩte kũnyua. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya ma mĩaraho nĩ ihinda rĩngĩ rĩega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7. Fidelis Wang'ang'a. Mĩhang'o ya ũthii nĩ ĩcokereirie barabara-inĩ ya Naivasha gũthiĩ Naikuru kũrũmĩrĩra mũhatĩkano mũnene wa ngari ũrĩa ũraire. Mũhatĩkano ũyũ ũranjĩrĩirie thaa 5 cia ũtukũ itũũra-inĩ rĩa Soisambu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Girigiri. Athii aingĩ marekorire gatagatĩ-inĩ ka mũhatĩkano ũyũ ũrĩa ũrehĩrĩirio nĩ ngari kũgeria kũhĩtũka na kũhinga mĩena ĩrĩ ya barabara. Matereba maugĩte mbura nene ĩrĩa ĩraringanaga barabara-inĩ ĩyo nĩyo kĩhumo kĩa mũhatĩkano ũcio. Robert Wamaina nĩ aratarĩria. Itũũra-inĩ rĩa Barnabas rĩingĩrĩro-inĩ rĩa mũciĩ wa Naikuru nĩho haraire harĩ kĩambĩrĩria gĩa kĩenji mũtĩ kũrĩ ahũthĩri a barabara ĩno. Kwa majina ni Agri Mombo, na jam tuliyopatana nayo katika barabara ya Nairobi kuelekea Nakuru Highway imekuwa ni jam ya kusikitisha sana, na kwangu mimi ningeliomba kusema ule kweli, uendeshaji umekuwa ni uendeshaji wa kimaajabu, kwa sababu watu wameelimika kuendesha magari, lakini bado experience ya kuona kwamba katika hali ya usalama bado hawajakuwa na kumakinika. Matrafiki wetu wamekuwa wanang'ang'ana jinsi ya kuondoa hii jam, lakini bado watu wako kwenye shida ya kutoelewa. Mũhatĩkano ũyũ ũgĩkururia nginyagia thibitarĩ-inĩ wa St Mary's kilomita nini kuma taũni-inĩ ya Kikopey. Matereba magĩcakaya nĩ gũte mathaa kĩhĩri, ndeto ĩrĩa ĩmongereire mĩnoga na toro. Marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Gĩthĩnji, niĩ ndĩ ndereba wa taxi na ndumĩte mwena wa Nairobi na rĩu njerekeire mwena wa Nakuru town. Ngomete kwa jamu ĩno more than 6 hours tondũ kuma thaa 5 nginya thaa ici na bado ũrĩa ũrona no nĩ 6 hours. Marĩtwa njĩtagwo Bernard Waweru, ndĩ ndereba na tũkinyĩte haha ũtukũ nĩ jam yanjĩtie ũtukũ tũmĩkundia na ndĩrathiĩ kũndũ tũtiramenya atĩ kũrathiĩ na mbere gũkũ mbere. Nĩ twacererwo mũno tondũ sometimes tũthiaga na mathaa gwatarwo mathaa. Nĩ mũhatĩkano ũranjĩrĩirie thaa 5 cia ũtukũ thutha wa mbura nene kũringana. Matereba na athii makĩrara barabara-inĩ ĩno nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ rĩrĩa ngari ici cianjĩrĩirie gũthiĩ. Njĩrire haha thaa 5 cia ũtukũ nginya thaa 2 kũndũ ĩrathiĩ thaa ici nĩ thaa 4 ĩrorete cia rũcinĩ na gũtirĩ kũndũ ĩrathiĩ na ithuĩ tũrĩ andũ a kũrĩhwo na cikundi. Rĩu nyuma thiĩ njite mũrigo kũrĩa Kariomba njoke Mumias nyumĩte Mumias tũkiuge atĩa na gũtirĩ kũndũ ĩrathiĩ. Tũtirĩ na mwĩhoko tondũ kuma ũngĩgĩtara kuma thaa 4 cia ũtukũ rĩ nginya thaa ici rĩ ndigwĩciria twĩna mwĩhoko na ngari itirathonga ona inji ona ĩmwe. Haha rĩtana arĩ kũrĩ thirikari kũhĩka wararamia wa barabara ĩno kuma Rironi kaunti-inĩ ya Kiambu nginyagia kaunti-inĩ ya Naikuru. Ahũthĩri ayo makiuga mũhatĩkano wa ngari ici nĩ hathara kũrĩ wonjoria na ũkũria wa bũrũri. Kwa majina naitwa Kiunga, nafanya na kampuni ya 210. Hii jamu ilitushika hapa kutoka saa 4 mpaka saa hii, na sisi kama watu tuna deal na customers to supply money, tunaumia sana. Hata customer hatuwafikii vizuri kwa sababu ya hiyo jamu, na kukosa customer ni rahisi sana kwa sababu ile mali ambayo unampelekea ni lazima ifike in time. So unaona saa hii hatuwezi fikisha in time kwa sababu ya jamu. Nĩ njara nĩ njega mũno tondũ ngari nĩ cigũkorwo cigĩthiĩ ũngĩhingana bande ĩmwe ngari cigũthonga bande ĩno ĩngĩ cikorwo cigĩthiĩ. Plandi ũcio no kuma rĩrĩa yeranĩirwo rĩ nĩ ĩikarĩte mũno bara ta mĩaka ta ĩna ĩtatũ na ndĩrĩ tũtirĩ na kana nĩ ĩgũthondekwo no ĩngĩthondekwo nĩguo kũngĩagĩra mũno. Ile ingine tunauliza serikali kama inawezekana hii barabara ilipeanwa kutoka zamani iwe duo, ikiwa duo tunaweza fikisha mali kwa haraka na tunaweza inji inaweza kuwa kwa haraka sababu kila kazi yote inaenda kwa haraka haraka, lakini mambo ya Goodlay kusema ati oh barabara iko hivi iko barabara iko hivi, hakuna mahali tunaenda. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Tũgĩtigana na icio rĩu tũgũkĩre ciĩgiĩ ũnyui wa njohi gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Imerudi haijarudi. Pombe imerudi haijarudi. Mwana arakũrĩra njohi-inĩ arakorirwo ĩkĩnyuagwo na akĩrigwo ambĩrĩrie ũrũrũ wacio nĩguo ũratũma ũkaigua andũ nĩmorwo nĩ maitho, mĩoyo mĩingĩ ya andũ aitũ nĩmakuire. Tondũ mũici wa waru aratwarwo igoti-inĩ, mũici wa ngũkũ igoti-inĩ akohwo, ĩ wa njohi nake na ti njohi nĩ thumu ethano. Especially upande wa mlima, mbara ya njohi ndĩgatigithĩrio. Angĩkorwo headman nĩoĩ nama nama biũ ndangĩhota kũhũra njohi rĩ, macokie uniform twethe mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũmĩhũra. Makuĩte aingĩ mũno marathikwo, ũyũ nĩ ũngĩ wakua mũthĩ, ciana ciake atigĩrwo. Njohi njũragani ĩrĩa yatũire matũũra-inĩ ma Makwa na Gariri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ ĩthiĩte ĩthirĩte. Nĩ kumana na ũnyitanĩri wa anyiti itemi ona igoti rĩerũ rĩa Kamwangi rĩkĩrĩkana nĩ rĩhũrĩte mbara ĩno njeki. Na taũni-inĩ ya Makwa ona nyanake iria ciatũraga ngĩrĩrĩba-inĩ ciaraganĩtie ũmũthĩ ũyũ itionekaga na arĩa nini matigĩtwo rĩu-inĩ makĩgana moritũ ma kũmĩtiga ũndũ ũrĩa maugĩte ndũkoragwo ũrĩ mũhũthũ. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ aracokia maitho na thutha na gũtũrehera riboti ĩno. Te kuma rĩrĩa ndamenyire niĩ niĩ kuma 1999 na ndirĩ ndakomba na niĩ ndirĩ baba na ndirĩ mami. Kĩheagwo burĩ ithuĩ nĩ kĩrĩa wona handũ ũgũre mũtu ũragũra njohi. Njohi ya cang'aa matũũra-inĩ ma Makwa na Ngariri Gatũndũ ya rũgongo yarĩ ya ndĩra na kũrĩa gucani ũnyitanĩri wa honge citiganĩte. Njohi ĩno yanaerekeria aingĩ matũũra-inĩ maya nda-inĩ ya mbĩrĩra na arĩa matigirwo matio nĩ ũndũ wa gũthoma nĩ mũng'aro. Na koguo ngĩnyua ũguo ngĩremwo nĩ gũtiga. Rĩu ndarora mũciĩ ndamenirwo, rĩu ndamena mũciĩ na ningĩ ngĩigua ngĩkĩnyua njohi ngona nĩ gũteithĩkĩra. Njohi mũndũ ti kwenda akoragwo akĩenda, nĩ ũthiaga ũgatiga ũgacoka ũgekora. Tondũ ona niĩ ũguo noguo njikarĩte nĩ njikaraga ngaigua ndĩna mũng'aro wayo, no nĩ ngeragia kwĩra Ngai aninĩre ũndũ ũcio. Nĩ thĩna ũrĩa wahete matũũra maya ngumo njũru no rĩu ũmũthĩ ũyũ makĩona ũtheri mwerũ thutha wa nyanake na atumia arĩa mekuruhanagia na ũrugi wayo gũtiganĩria na kwambĩka mĩhang'o ĩngĩ ya gũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere. Gũkũ gwitũ andũ anini na ethĩ nĩ mathirĩkĩte mũno nĩ ũhoro wa njohi na ndawa cia kũrebia. Tondũ ũrauma mĩciĩ na ũrauma mĩciĩ mostly nĩ ũndũ wa rejection. Tondũ mwana ũyũ rĩ aigua ndarendeka number one, okorwo ndarendeka mũciĩ rĩ nĩ arorĩra handũ arorĩra, oka kambĩ akanyitwo nĩ anake angĩ na magathiĩ rĩu gũkĩnyua, akaigua akaigua nĩ aiganĩire na etĩkĩrĩkĩte kũu. Ũndũ ũngĩ ũramatindĩkĩrĩria kũu nĩ wagi wa mawĩra. Aikari na aruti a wĩra a thirikari ya kaunti ya Kiambu arĩa manakorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhũrana nayo makiuga atĩ nĩma Makwa na Ngariri nĩ gũcenjetie. Njohi ĩrĩa yarĩ gũkũ yarĩ nyingĩ mũno, yarugagĩrwo rũĩ rũrũ rwa Cania rwĩna haha kĩanda. Na niĩ na mũgũnda wakwa ũikũrũkĩte rũĩ rwa Cania, na nĩ kwarugagĩrwo njohi. Na rĩu gũtikoragwo, nĩ yathirire tondũ security, andũ a security nĩ twanyitanĩire nao na ũhoro ũcio wothe nĩ wathirire. Gũkũ gwitũ ona korwo nĩ mwĩyore gũtingĩonwo na mũndũ mũnini ona ũmwe ũkomete thĩ. Gũkĩrĩ ũguo aciari amwe matigĩtwo na mĩrirwa na ruo rũrĩ ngoro makiuga atĩ korwo nĩ ta rĩu matingĩũrirwo nĩ ciana ciao. Maũndũ nĩ macenjetie, niĩ hakwa no njuge nĩ macenjetie tondũ toguo waigua mwanake wakwa akuire nĩ tondũ wa njohi, na njugaga korwo nĩ ihinda ta rĩrĩ ndangĩkua tondũ nĩ angĩtigĩte kũnyua toguo andũ matigĩte kũnyua. Koguo niĩ nĩ nyonaga nĩ gwacenjirie. Ngĩribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma matũũra-inĩ ma Makwa na Ngariri Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na ũnyui wa njohi ũgĩcoka thĩ mwena wa Marũa icigo-inĩ ingĩ cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ thĩna wongererekete ta kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Na kumana na kuongerereka kwa wendia na ũnyui wa njohi njũru mĩena ĩtiganĩte, atongoria rĩu maroria mangavana gũtigĩrĩra nĩ makanjĩra irabu iria itararũmĩrĩra mawatho marũa. Naguo mũingĩ nĩ wonanĩtie wagagu wa gũcokereria kwa njohi ici iria ciathinĩkanĩtie gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Rĩu anyiti itemi marakĩũria andũ othe metĩkĩre kũnyitana nĩguo kũhĩtana na thĩna ũyũ ta ũrĩa Victor Kĩnuthia nake aratarĩria. Thirikari cia kaunti makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya ica ikuhĩ ikoretwo igĩũkĩrĩrwo na njĩra nene nĩ mũingĩ hamwe na kuorotwo nĩ maabithaa wathani wa matũũra gũkĩrĩkana nĩcio ikoretwo ikĩendia irabu marũa matekũrora kana irabu icio nĩ irarũmĩrĩra mawatho mothe. Pia mambo ya pombe katika Mount Kenya tuko kaunti 10 na hizo kaunti mambo ya pombe, mambo ya dawa ya kulevya na mambo ya bangi. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie ũnyui na wendia wa njohi njũru wambĩrĩrie gũcoka matũũra-inĩ, mũingĩ ũgĩtarĩria hathara ya njohi ĩno thumu. Atumia akũrũ no gũkaya marakaya nĩ ciana ciao kũrĩra njohi-inĩ, athuri no gũkaya makĩona ciana ciao iria mendete mathomithirie makĩmĩra nĩ tondũ wa kũnyuaga njohi ciĩna thumu. Mararemwo nginya gũkĩingĩra kĩa mĩciĩ yao kana makaremwo nginya gũthomithia ciana ciao tondũ mũndũ anyua ikũmi aragĩtwara njohi-inĩ, na ti njohi njega, nĩ njohi ĩrathũkia andũ ĩkamoraga, rĩngĩ ĩkamate nginya maitho. No No rĩu atongoria a kĩũteti nĩ mambĩrĩirie kuorota thirikari cia kaunti na kũũria mangavana maranĩrie na mbũndi iria iheanaga marũa ma irabu nĩguo irabu ciothe itarĩ marũa cihingwo. Betty Maina nĩ mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Murang'a. Tũmũhoe na nĩ nyendete ngavana, no harĩa tũramwĩhoya arĩkĩrĩrie ni kufunga ama kurevoke hizo license za baa za hapa mashinani. Ũhoro wa irabu nĩ tũkaire mũno, nĩ tũthumbũkire mũno na no nginya twĩtĩkĩre kũrũa na njohi. Thirikari cia kaunti cirorio na angĩkorwo irabu nĩ irĩhaga mbeca cia igoti ta biacara iria ingĩ, gũtirĩ mbeca ciganĩte mĩoyo ya andũ arĩa mangĩte mĩoyo yao kumana na kwenderio njohi thumu. Gavana wote 10 na deputy juu ya revenue collection, mng'ang'ane hiyo mambo yote juu ya revenue collection, ni heri mkote pesa kidogo, mkaanze barua zote, ndio economy yetu, ndio hao watu wameondoka, ndio tuweze kukaa vizuri. Kwa hivyo governors wote kwa mlima na deputy muangalie mambo ya kupeana barua, ndio watu wetu wasiweze kuwa na hizo vitu zote. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Imerudi haijarudi? Pombe imerudi haijarudi? Thinyua cai tũtinyua cai ta mũthenya njohi ndĩ mũnyui na ndĩ mũnyotoku. Mwana arakũrĩra njohi-inĩ, arakorirwo ĩkĩnyuagwo nake rĩu ambĩrĩrie ũrũrũ wacio nĩguo ũratũma ũkaigua andũ nĩ morwo nĩ maitho, mĩoyo mĩingĩ ya andũ aitũ nĩ makuire. Tondũ mũici wa waru aratwarwo igoti-inĩ, mũici wa ngũkũ igoti-inĩ akohwo, ĩ wa njohi nake na ti njohi nĩ thumu ethano nĩcio marehaga na bangi. Especially upande wa mlima, mbara ya njohi ndĩgatigithĩrio. Angĩkorwo headman nĩoĩ nama nama biũ ndangĩhota kũhũra njohi rĩ, macokie uniform twethe mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũmĩhũra. Makuĩte aingĩ mũno magathikwo, ũyũ nĩ ũngĩ wakua ũmũthĩ, ciana ciake atigĩra ũ? Mũthikabu Inooro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Eldoret Dominic Kimengich nĩ atũgĩrĩtie kwamũrwo gwa Baba Mũtheru Leo wa 14, augĩte nĩ araihũririe ithenya rĩa Pope Francis ũrĩa wĩrĩga kũhurũka. Akĩaria mũciĩ-inĩ wa Eldoret, Kimengich augĩte marĩ na mwĩhoko Pope Leo nĩ ekũhota kũnyitithania kanitha na kũmĩtongoria na njĩra ya ũtheri. Tunashukuru Mwenyezi Mungu sana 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 kwa zawadi ya Baba Mtakatifu mpya Leo wa 14. Hii ni baraka kubwa sana kwa kanisa letu duniani mzima, kwa sababu tumekuwa kama wayatima, kwa sababu Baba Francis alipotuondokea, basi tumekuwa tukingoja kweli tupate mchungaji mwingine, na Mungu amesikiliza maombi yetu kila mahali dunia mzima, na sasa kweli tuko na Baba Mtakatifu. So ni baraka sana na ni shukrani na ni furaha kwetu kama Wakatoliki. Pia jambo ambalo tunaona ni kwamba huyu Baba Mtakatifu mpya ni mtu ambaye anajinyenyekea sana. Na aikari a wodi ya Gĩthĩga Laikipia nĩ magunĩkĩte na mbegũ cia mĩtĩ iria nĩ nginyagia cia mĩtĩ ya matunda kuma kũrĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari, na makĩria ma mbegũ cia mĩtĩ ya matunda 2500 nĩcio iheanĩtwo ta ũrĩa Patrice Mbili aratarĩria. Twahanda ĩno tondũ no tũratema rĩ, nĩ tũratema tũgota, rĩu ona twacokia ĩno rĩ, mĩtĩ itũ ndĩgũthira, na ciana citũ cũcũ na no marĩkorera mĩtĩ ĩno. Hata siku ya leo wakati tulisikia kuna miti inapeanwa hapa bustani, tulijitolea na tukakuja kuchukua miti, na ninashukuru sana hiki kikundi kinajitolea ili environment yetu ije iwe safi. Acio nĩ aikari a wodi ya Gĩthĩga thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Laikipia ithũĩro makĩonania gĩkeno kĩao thutha wa kũgenerwo na mbegũ cia mĩtĩ mwanya mwanya nginya cia matunda kuma kũrĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩũĩkaine ta Bustani Environmental Group. Agĩtarĩria gĩtũmi kĩa gũkorwo magĩtangĩkĩra marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũheana mbegũ cia mĩtĩ, mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ kĩa Bustani Environmental Group ũrĩa nĩ Mwanĩki wa Mwangi nĩaugĩte atĩ bata mũnene nĩ kuona marĩa matũrigicĩirie thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia nĩ mathakara ona thengia wa gũkorwo makĩhũthĩrwo na gũthũkangio gwakwa kĩũria na akĩhinyĩrĩria mũingĩ gũkoragwo makĩyumĩria na kũgemerwo na kũnyitĩrĩra marĩa matũrigicĩirie. Rĩu mũndũ ũcio ũtakinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ ndĩraheana mĩtĩ rĩ, no ndĩmũrie nake agerie one oke nĩgetha nakuo gwake rĩ one na arenda ake kana nĩegũkĩhanda mĩtĩ narĩ ĩtano Nĩgetha rĩrĩ tũcenjie climate ĩno, na nĩ mũrona rĩu nginya mbura gwitũ nĩ ĩtuĩkĩte challenging tondũ mĩtitũ nĩ twatemire. Nĩgetha tũkĩgerie tũcokie mĩtitũ nĩgetha mbura rĩ ĩgĩcoke ta ĩrĩa yakiuraga tene, na nĩgetha nginya mĩmera ĩrĩa tũkũrĩma mĩgũnda-inĩ rĩ, mĩgũnda itũ ĩtige gũkĩũma mũno nĩ kwaga mbura. Bata wa andũ arĩa tũkũruta wĩra ũcio nao. Makĩria ma mbegũ cia mĩtĩ na matunda 2,500 nĩ cigeneirwo aikari a wodi ĩno ya Gĩthĩga. Ngĩribota Inooro FM kuma wodi-inĩ ya Gĩthĩga thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Laikipia ya ithũĩro, njĩtagwo Patrice Simbili. Na riboti ĩyo nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thaa 8. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro Mĩaraho. Kũhanda kabici na ndathiĩ kũrora kabici, ngundi ĩrĩa ĩkũnjĩkaga ya kabici rĩ, yahanaga oro ũguo. Ona tiga oro ũguo, ona ndiakũnjire wega na ndathiĩte hau thoko ngerwo mũndũ ara